katika bũrũri wa Kenya na Uganda iria rio hindi gũkũ nake president wa Uganda Yoweri Museveni agĩtũgĩrio nyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Origi na gĩtĩo gakũnyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kimani mwathĩrĩ na njĩra ciĩko nĩ wagaki wa Muthoni. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ ituria kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũũra rĩa Gotho Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mwĩrĩ wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 22 gũkorwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgateo mũgũnda-inĩ wa kahũa. Kũringana na Musa Kĩũra ũrĩa nĩwe ithe wa Jacqueline Rũgũrũ, mwarĩ aumire mũciĩ mũthĩ wa kiumia na ndaigana gũcoka ĩndĩ ũmũthĩ meteirwo mwĩrĩ wake kũrĩa makorire atinangĩtio ciĩga imwe na gũitĩrĩrio acid akĩonekana nĩ ambĩte kũnyitwo kĩa hinya. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wainaina wa Kĩarie nĩ ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Ni mũingĩ wa itũũra rĩa Gotho Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga maiyũrĩtwo nĩ kĩeha na kĩmako thutha wa kũhithũkia mwĩrĩ wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 22 oragĩtwo na gũtiganĩrio mũgũnda-inĩ wa kahũa. Kũringana na Ikari, mũndũ gũkĩte gũtua thara mũgũnda-inĩ ũyũ nĩwe wonire mwĩrĩ ũyũ na amenyithia Ikari. Rĩrĩa twoka twakora nĩ mwĩrĩ na mwĩrĩ ũcio nĩ wa mũirĩtu na mutumia ucio ndena njara na ni mundu aronekana ikarangite bau kabida karaibu. Ndoka ndakora ni muiritu munini niwe urombo ningi hau ndari guoko na mwiri ni uroneka wina inflammation. Kũringana na ithe Musa Kĩũra, mwarĩ Jacqueline Rũgũrũ wa ũkũrũ wa mĩaka 22 ararĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa college wa Embu na mũthĩ wa kiumia nĩguo okire mũciĩ kwa itũũra-inĩ rĩa Kamũgũnda agĩcoka kumagara na arata ake no ndaigana gũcokereria mũciĩ. Akinjita na thimo kanithani akinjira baba ndĩ mũku kinjira uma kanithani umbesa vi nyungi uma nange ngimupingũra nyomba uma baundi amwona ringi. Mũthĩ wa Jumatatũ mahũra thimũ yake ĩkĩamũkĩrwo nĩ mũndũrũme ũrĩa wameririe amũtigĩire amĩtware mũciĩ-inĩ kwao na ĩgĩcoka kũrehwo, bamĩrĩ ĩno ĩgĩcoka kũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩanyaga. Thimũ yake nĩ yabũrirwe na mũndũ akĩmĩoca na agĩcoka akĩrete thimũ mũciĩ nĩ andũ athatu makiuga kara mabere amamenũkĩrie. Rĩu kiuma bau no kana nĩ twaribotire kũndũ gũgĩtwo Kĩanyaga police station no gaturagĩtagira investigation ya thirikari. Rĩu no gatwakĩbũra thimũ tũra mwĩrĩ nĩ woneka gũkũ na 25 tuona nĩu. Ũmũthĩ mamenyithio kũrĩ na mwĩrĩ wonekana itũũra-inĩ rĩa Gotho na rĩrĩa mekinyirie makora nĩ mwana wao ũrĩa gũtinangĩtio nyondo ĩmwe guoko na uma na nguraro ingĩ agacoka agaitĩrĩrio acid akĩonekana nĩ ekũnyitĩtwo Kenya mbere ya oragĩtwo. Mwĩrĩtu ũcio barĩa ekĩtwo gĩko kĩnene mũno kinya aciari nĩ twaigua kĩeba mũno tũnamo na twamaiguicĩra yani twamabata ayo mwingĩ mũno makorwo na ũmĩrĩru. Mwĩrĩ ũcio njara ĩmwe na nyondo ĩmwe nĩ ndini ya light na aroneka ta kemwĩtiri kĩndũ ta acindi akabia mwĩrĩ ona aroneka arambĩte kũnyitwo kĩa binya. Agĩkũmithia gĩko gĩkĩ MCA wa wadi ĩno Timothy Kariuki Sedi augĩte nĩ gĩko kĩa magigi kĩrĩa gĩtabanĩirio mũirĩtu ũyũ gũkũ akĩenda honge cia ũgitĩri gwĩka mĩtũkĩ gũthuthuria na gũikia ngono arĩa matabanĩtie gĩko gĩkĩ. Kĩoguni ũbara ndĩngĩyumisa andũ magũkũ Njũkĩ-inĩ na Ngariama nĩ tũkorwo na thayũ ona mũngĩbetani na mũndũ gĩko gĩa kũraga mũndũ ti gĩko kĩagĩrĩru na ti gĩko kĩa bata na ti kĩboto tondu muoyo kana akorwo kuna issue kĩrĩa gĩkĩna bata nĩ kwaranĩria. Ona kĩrĩkanĩro nĩguo kiugaga ũkai tũcire twĩ hamwe tuone solution yondu. Sedi orĩtie mũingĩ kwa kũgerana ngero hĩndĩ ĩrĩa mahĩtania ĩndĩ makarũmĩrĩra makinya marĩa magĩire ma gwetha thayũ. Na tũkauga nĩ tũraimisa nginya thirikari na nĩnjũĩ nĩ megũcooperate nĩgetha investigation yĩkwe na nĩgetha family yebe kĩboto gĩake. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra rĩa Gotho Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Kũngĩ nakuo mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ augĩte gũtirĩ na ngucanio yothe ĩgiĩ gĩcukĩro kĩa mĩrigo kĩria-inĩ rĩa Mombatha na bũrũri wa Uganda.
akiuga mabũrũri maya merĩ no megũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra kĩwonjoria ona ũnyitanĩri-inĩ wa gũkũria mabũrũri maya. Uge ũyũ nĩ ũheanĩtwo nĩ president arĩ bũrũri-inĩ wa Uganda hĩndĩ ya kũhingũra kĩganda kĩa ũthondeki wa cuma mwena wa Tororo kĩa Devki, gũkũ nginyagia atũngĩrĩtie ũtambia wa mĩberethi ya maguta kuma Eldoret nginyagia Uganda. Hĩndĩ ya kwarĩra waki wa kĩganda gĩa cuma kĩa Devki mwena wa Osukuru, Tororo, Uganda, President William Ruto ete mweke ũyũ gũtheria ciĩgiĩ thiriti ya Kenya na Uganda na makĩria riboti ciĩgiĩ ngucanio ya gĩcukĩro kĩa mĩrigo kĩrĩa Kenya na Uganda ihũthagĩra iria-inĩ rĩa Ũhĩndĩ. President augĩte riboti cia ngucanio itirĩ na mũthingi wa ũma, ndeto iria augĩte no mĩhuhu. I know people in the journalist space, and it is good I speak about it here, tried to create an impression that Uganda had said something to the effect that they need to access the sea by all means. Let me assure the naysayers that Uganda and Kenya are brothers and sisters. Mweri-inĩ ũyũ wa 11, riboti cia atĩ Uganda nĩ yathagathaga kwambĩrĩria mbũtũ cia maĩ-inĩ nĩ ciarehire hahu Kenya kuona Uganda ndĩrĩ na mũhaka o wothe wa iria. Rĩu President Ruto akiuga bũrũri wa Uganda ndũrĩ mũgirie kwamũkĩra motungata maguo gĩcukĩro-inĩ gĩa Kenya. Uganda is assured of the access to the sea through Kenya, and that is why we are not only extending the pipeline, we are also extending the road, and we are also extending the railway, because we believe that this region needs to move as one. For those who want to engage us in negative talk, we want to tell them, please give us a break. We do not have time for negative talk. Icera-inĩ rĩrĩ President no ahithũrĩte atĩ kwendio gwa kambuni ya Kenya Pipeline kũrĩ rũhonge kĩũmbe gũtigũtunyũkithia Kenya na Uganda shares kambuni-inĩ ĩno, akiuga mabũrũri maya merĩ nĩmo megũkorwo na gĩcunjĩ kĩnene. The government of Kenya will be divesting up to 65%, and I am happy that Uganda is prepared to co-invest with us, because that Kenya pipeline facility is not just a Kenyan facility. It is a regional facility. We're going to co-invest in that one together, all the way up to the Congo border, so that we take. And even these people who steal fuel from vehicles, they will not have to chance to steal because it is in the pipeline. Now, Garimoshi, the standard gauge railway. That one, I want to congratulate him, moving from Naivasha to the border now. Hĩndĩ ya kĩrugũrio kĩa waki wa kĩganda gĩkĩ kĩa cuma, mũikarĩgĩti wa kambuni ĩno ya Devki Group na Red Raval o rĩngĩ nĩ acokerete mĩario yake atĩ President William Ruto abatie gwathana mĩaka 20, akiuga nĩ ahotete gũtura mĩeke ya mawĩra. We must first and foremost believe in ourselves. Very few people can invest the kind of investment that Raval is putting in our region. And I hear that East Africa spends $5 billion on steel products, steel imports. You have heard that Kenya spends $800 million. That's what the president told you. So this is really squandering of Africa's resources. That's why you see the GDP is stunted. Your Excellency, congratulations. Again, I will repeat, although Constitution doesn't allow, but I will say you should be there for 20 years. Because we would like, I know last time when I said, Likwana pigwa sana, lakini, if you want to remove the unemployment in the country, we need this force and put the things in order in the country. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.
Tugithii na mbere ni ati aciari aria mari na ciana ciragimara ni moritio kumatwara kanitha-ini niguo magimarithio rungu rwa kiama gia athuri a kanitha wa Gatoreki CMA. Ino ari njira imwe ya kugitira ciana kumana na mbara ya mwiri iria aingi matungagio hindi iria maruira micii ona ningi guthomithio kirira kiogomu. O ta uguo athuri a kiama kiama ona ni moritie aciari mamehokere ciana ciao cia tuhiri irenda kurua makiuga ni igukorwo ikigimario na njira ya unduire uria wagireire. Ngina wa Wandirwa na riboti ino. Riri mwaka werekeire kuinikirira magongona ma irua ni hindi manyitithitio thinga na o muciari ari na kanya ga gucagura kuria angienda mwana wake agimarithirio. Akiaria hindi igongona ria kurekererio kwa irui parish-ini ya Riara, Father Steve Getao ni oritie aciari gwitikiria ciana ciao igimarithio rungu rwa urugamiriri wa kiama kia athuri a kanitha wa Gatoreki gia CMA. Most of you are very lucky. Juu mmepitia mahali hapa, mahali some people have organized, they have been taking care of you, isn't it? Mmekula mzuri, mnakunywa mzuri, mkimaliza mtaenda mzuri. Wakati yetu, I told you I was alone, I was not in a group. Then after a few months, almost a disaster happened. Kuringana na Father Getao, ino noyo njira ya gutigirira ciana ici ni irarorwo uria kwagiriire niguo gwithema ikuũ iria ikoretwo ikeyumiria thutha wa irui kuhurwo bara ya mwiri thiini wa marua ma micii-ini. Kuna watu huko nje wanawangojea, wanafikiria sasa wataenda kuwafundisha mambo ya kuwa mtu mzima. Sio yote mtakayosikia ni ya muhimu. Maya mokite riri nao athuri a kiama mathiete na mbere kuhurira ndebe irua riria makoretwo magitabania ria unduire wa Mugikuyu. Tofauti ya kugumarira mucii na guku kuna utiganu munene gukumera ma utaro mwega na nyingi makoma mena mitugo makoma mena miri mega na atiri mwana wothe wana thina. Irua ni kindu kia bata o mundu ni atarathwo kuma unini-ini wake ona akagimara muthuri mukinyaniru. Makiaria mwena wa Tumaini Olkarau kaunti-ini ya Nyandarua, athuri aya ni mendekithitie thirikari cia matura thiini wa gitaru gia gatagati ga bururi kuiga kigina gia guteithiriria aciari kurugamirira ngarama ya irua kuringana na unduire wa Mugikuyu. Anyende kuria magavana ma Mount Kenya region ona mekire mbeca thiini wa budget ma support culture itu, boy child, girl child, woman child, single parents, both parents, adothe mateithio thiini wa bũrũri witũ. Kaunti-ini ya Kiambu, athuri a kiama nao ni moritie aciari kurumirira na kinyi mitugo ya ciana ciao niguo matikogore kimitugo na gutigirira ni mararumirira mataro maria maramukirire hindi ya irua ria unduire riria marahitukiirio. Wina wira munene muno wa kumenyaga mwana uyu nginya hari athire akiuma cukuru agereire ha no macemanirie nake no maracera nake tondu iyo tumitaga peer influence niyo ina thina muno. Ciana ici ni irarikirie kwimenya kuya mataro amenya nginya kuhura nguo ciao. Ciana ici ungibara nicio riu ni theru ni kumenya kwibaririra gwithamba mundu kuhura tukuo twake na gwicokaniriria. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wandirwa. Mwirori riboti iyo ya irua ria ihi ni gukorwo gitunengereria mweke wa guthumura o hanini tu ndugathie kuraya ni ndiracokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality.
recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing. StarTimes. Enjoy digital life. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff, and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live. You people don't see my chicken here? Your chicken was best before Mom made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Mwiroreri ni ndacokereria na tugithie na mbere ni ati ruhonge rwa kunyabara wigirire barabara-ini rwa NTSA ni rwaniriire gutabania mungururio wa ngari iria itari na wagiriru wa gukorwo iri barabara-ini na iria itari na mutambo wa speed governor o hamwe na iria ithogetwo ari njira ya kunyihanyihia mitino ya barabara ihinda-ini riri twerekeire mambura-ini ma thiguku ya Christmas. Maya ni oriri kuhithukitie ati makiria ma ngari 800 nicio ciyagwo ro mwaka guku bururi-ini undu uria ri ucungiriire ataramu wa mitambo ya kiriu ya gutrack ngari guthundura mutambo mweru wa kiriu wa kung'ethanira na wici wa ngari hamwe na kuhurana na thibidi nene ya ngari mabarabara-ini. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ino. O uria uthii wa na mbere urathie na mbere wa ndandukite uguo noguo uhigiriru na ugi wa mitambo ya kiriu uthiete na mbere na guthundura mitambo ya kuhurana na turia nime na muno makiria turia twikuruhanagia na uici wa ngari ciene. Maya mokite riri ciiko cia uici wa ngari ciongererekete na gikiro kinene guku bururi-ini. Kuringana na research ira twirega gwika ni twete ngari iria ciuraga hari mwaka ni kindu ngari 800. Undu uyu niguo cungiriirie ataramu a mitambo ya kiriu guthundura mutambo wa kiriu uria ukurikanite ta GU track wa kuhurana na uici wa ngari. Tondu wira uyu turutite na engineers a guku Kenya aria mathomeire guku Kenya aria mena uhoti wa guthundura maundu gadget iria twekira ngari-ini ngari yo ndingiura twikirite gadget iyo na tukauga ati tondu twina guarantee na device iria twikirite tungigwikirira ngari ure no twore compensate 20% ya value iria twikirite value ya ngari yaku kana ya kigina kiria kia ngari yaku. Murugamiriri munene wa kambuni ya Nebsam Solutions County ya Mombasa niwe Samuel Kanini ningi ni ugite ni manyitanire na ruhonge rwa kuramata uigiririki barabara-ini NTSA hamwe na ruhonge rwa borithi niguo kuhota kuonanagia wira wa mbica kana video cia ngari mbere na thutha wa mutino kuhanika undu uria ukuhuthia uthuthuria wa mitino ya barabara guku bururi-ini. Na ne moyo mahinda uria mathiite turathi tugiukana na mitambo ya kiriu maundu megie security. Muikariri gite wa ruhonge rwa NTSA mwena wa Mombasa Hati Mwashetani ni atugiritie kambuni iria iri muhari-ini wa mbere hari kuhurana na mitino ya barabara, akiuga thirikari ni guthie na mbere na kunyitanira na kambuni cia andu kiumbe iria iri na kioneki gia gutigirira barabara guku bururi-ini itinatuika gitumiro kia mitino guku bururi-ini. Kuhana uguo ruhonge rwa NTSA ni rugite ni ruguthie na mbere na gutabania mungururio wao na kweheria ngari iria itari na wagiriru wa gukorwo barabara-ini guku rukiuria matereba othe kugia na uigiririki riri tuthiete mambura-ini ma Christmas. Mimi na wasii wa Kenya tuende makini, tujichunge ili tulinde famili zetu. Alafu wajue kadri tunapokwenda kimaisha kuna solutions zinakuja kwa matatizo yetu. Kama speed governor. Speed governor ni sehemu ambayo ni muhimu kwetu sisi na wale wenye magari na wananchi wa Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Muingi wa matura matiganite mwena wa Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua
ni utarĩirie bata wa ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti ya ũndũ ũmwe na thibitarĩ cia andũ kĩũmbe mĩhang'o-inĩ ya kũmakinyĩria motungata matiganĩte ma ũrigiti ta ũthũrimi wa maitho matũũra-inĩ. Aikari makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra motungata maya gũtarĩ marĩhi maugĩte thĩna wa wagi wa mbeca nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ mahatĩrĩrio nĩ mathĩna maya nĩ ũndũ wa kũrĩhio mbeca iria matarĩ nacio rĩrĩa mathiĩ mathibitarĩ. Kanitha-inĩ wa ACK taũni-inĩ ya Ndaragwa nĩkuo mũingĩ wa mwena ũyũ ũrekinyĩtie mĩhang'o-inĩ ya gũthũrimwo na gũthondekwo mĩrimũ ya maitho. Arigitani maugĩte mĩrimũ ya kũgĩa njereri na allergies nĩ ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmĩire aikari mwena ũyũ, na njĩra nene makĩhinyĩrĩria bata wa gũtabanio kwa mĩhang'o ĩno mahinda kwa mahinda. Arwaru twa Buku arĩa magĩrĩire gwĩka operation mũthenya wa rũciũ rĩu nĩ tũkũorganize through courtesy ya Kajabi ũrĩa magũka kũrĩa gwitũ Nairobi mathondekwo at no cost. Moka mũthenya wa rũciũ gwĩ Friday magaikara meka operation Saturday, mũthenya wa kiumia macokio kwao hatarĩ kũrĩha onakĩ na mandũ moka kũrĩa Nairobi nĩ maheagwo gĩa kũrĩa gwa gũkoma na matua kũinũka kana meka operation nĩ maheagwo ndawa hatarĩ marĩhi mothe. Most of the people mena allergies na the other half mena njereri, na andũ acio monekana mena njereri tũramatwara Nairobi nĩgetha magathĩnjwo free of charge courtesy of Kajambi na macokio gũkũ Ndaragwa. Arwaru matarĩirie thĩna mũnene ũrĩa ũtũmĩte mĩrimũ ĩno gũtheremera maitho-inĩ mao nĩ wagi wa mbeca na kũraihĩrĩrio kwa motungata maya. Nĩ gĩko kĩega mũno gĩkĩ mũndũ etĩkĩrĩte gwĩka kũrehe kũndũ gũkũ, tondũ service imwe tũtingĩgacimenya ona tũtirikanaga tugaga mũndũ arĩ gũkinya mĩaka nĩguo maitho mora wagĩkira oro ũguo. Ũguo nĩ service tũtangĩona, na nĩ nguga atĩrĩ gĩko gĩkĩ eka-rĩ nĩ gĩko gĩa gũteithia bũrũri, nĩ gĩa gũteithia itũũra rĩrĩ na gĩa gũteithia andũ angĩ kinya tuma na harara-inĩ mataroĩ ũhoro ũyũ. Medical campaign ĩna bata mũno tondũ andũ ũrĩa ndona matirĩ na ũhoti wa nginya kũgũra nginya eye drops, koguo medical camp ici ciĩna bata mũno tondũ nginya gũkũ Ndaragwa-rĩ the nearest hospital nĩ Nyahururu hospital na ona mũndũ ndangĩona feo, it's a distance, koguo medical camps ici-rĩ nĩ njega tũhote gũkinya itũũra o itũũra o itũũra. Anyiti itemi arĩa matabanĩtie mĩhang'o ĩno magĩtongorio nĩ Joseph Kamau kana Kajabi ũrĩa ũnyoteire gĩturwa kĩa mũmbunge mwaka wa 2027 nĩ mahinyĩrĩirie bata wa ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ga thirikari na ikundi cia andũ kĩũmbe nĩguo gũteithia mũingĩ. Ũndũ nĩ mawoya na ũritũ mũno tondũ matireciirĩtie atĩ no makinyĩrwo nĩ mandagĩtarĩ aya makoragwo maumĩte kũraihu na mũndũ no age mbeca cia kũmakinyĩra. No tũreheirwo itũũra rĩrĩ rĩa Ndaragwa nĩ twacokia ngatho mũno tondũ andũ aingĩ nĩ mathondekwo, atumia, akũrũ, ciana, ona arĩa mena njereri othe nĩ mathondekwo na gĩkundi kĩnene nĩ kĩoywo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Ũrugarĩ wa ithurano nini no ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri iria itanyĩtwo gũkanyita itemi ithurano-inĩ ciũkĩte thutha wa mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Malava Joab Manyasi kwĩyeheria kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu na anĩrĩra gũkanyita mbaru David Ndakwa wa kĩama kĩa UDA. Atongoria mwena ũyũ matongoretio nĩ minista mũnene Musalia Mudavadi nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩu makiuga nĩ rĩhũrĩte njeki mũhũranĩri wa mwena wa thirikari gũkaiũkia ũhotani rĩa gĩthurano kĩnini gĩa tarĩki 27 mweri ũkĩte, na nĩ kuga nĩ aramithi njũku. Kule kwa kiwanja wajue kwamba ndugu Manyasi yuko na sisi, tunafanya kazi pamoja, tunatembea pamoja. Kwa hivyo kama ni vumbi sasa wataiona. Nimepata experience ya constituency yake kuongeza numbers kwa watu wenye watanipikia mimi kura kama David Ndakwa wa chama cha UDA. Because kama tungeenda na mheshimiwa Manyasi mpaka kwa ballot tunge-divide votes na maybe it could have gone either way. But right now we are glaring at a straight win. Na nimekaa chini nikaangalia, nika-analyze, nikajiambia Malava needs unity,
Malava needs peace, and Malava needs development. This is 2025. Hii sio 2027. Malava sahi inapigania maendeleo. Tunajua vizuri kwamba kura ya by election haitabadilisha rais, haitabadilisha governor. Lakini tunataka maendeleo ikuje Malava. Jana na hapa nitamtaja kwa jina sababu alienda kwa radio moja hapa Embu. Akaenda kusema Gachagua. Na mimi sikujua huyo mzee kama anaweza kuwa na uongo mingi hiyo kiwango. Rika yake ya imruhusu kuongea uongo na kudanganya inji mzima na kudanganya wa Embu, kudanganya watu wa Mbere. Ati mimi na yeye tuko na mazungumzo ati ya kuacha kiti. Gachagua, ningetaka nikuambie ile mambo umenifanyia Kenya mzima ikisuhudia si mzuri. Na sababu mimi ni Mkristo nilikusamehe. Unakuja kusema sijui chama yangu, sijui ni gani, sijui ni nini, sijui ni Hurubaro ya Buru. Hapa Embu County tuko na 20 elected MCAs. Tuko na 20 wards. Among them ni mtu anaitwa Kamwegunyi kutoka hapa Gatuli South. Yes. Ni MCA wa chama cha kazi hapa Embu. Yaani hata hauna aibu, unakuja kusema tuigie chama yako. Riboti yo mwiroreri niyo gututirira mohoro maitu maithaa riri nyitanira nani wona cianda thaa 3 thiini wa mutamburuko wa mohoro njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko mwagaki wa Muthoni ugie na hwaini mwega Ngai akurathime. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811*620#. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith.